Thutha wa ciumia igĩrĩ nja wa bũrũri, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ acokereirie kambĩini yake na mũrurumo mũnene, ũmũthĩ akĩerekera nginya kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kĩarĩria aikari a Mmatuura matiganite, Odinga nĩ ahinyĩrĩirie atĩ mũbango wake wa kũhe bamĩrĩ iria itehotete 6,000 mweri ũrĩ ho, akiuga nĩ eharĩirie wega kũkinyanĩria, noguo akarutĩra mũkana arĩa othe maungumanagia kĩgĩna kĩa mũingĩ. Wengine wanasema hiyo ni porojo. Mimi najua pale pesa iko. Nimeweza kuwa waziri mkuu. Nitakwenda najua pale wao wanaibia pesa ya wananchi. Nitazuru na yale mashimo yote, mamenye yote. Nitapata pesa ya kutosha. Raila akihinyĩrĩria ihinda nĩ ikinyu bũrũri kũgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa kwĩyohora mĩnyororo ya gũtharara kwa ũtonga wa bũrũri na kũhe Kenya mweke wa kwambĩrĩria gũkenerera matunda ma wĩra wa moko mao, gũkũ akihinyĩrĩria nĩwe mũigĩrĩrĩku mũno gũtongoria bũrũri kereka-inĩ rĩu rĩngĩ. Lakini baba akija ana maneno, amekuja kupiga mbio na mgambo. Mbio na mgambo ikilia kuna aumagarĩtio nĩ atongoria kuma ngathĩ itiganĩte cia ũtongoria bũrũri-inĩ. Raila nĩ ateanĩirie mĩario ya arĩa makoretwo makiuga ndangĩhota kũigithia mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũmũnyita mbaru gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, akiuga ndaracoka na thutha harĩ igeria rĩake rĩa kwambata kĩrĩma. Jogoo shawika mara 3, amkeni tuende kazi. Mko tayari? Harakati ya ukombozi wa 3 na uhamisho wa Kenya imeanza. Niĩ ndikĩmakĩtio nĩ Gĩkũyũ atĩ Gĩkũyũ gĩkĩ nĩkĩo kĩraugaga Raila ndangĩũka. Thengia wa Odinga nĩ okĩrĩire thirikari ya Jubilee nĩ kwa gũkinyanĩria kĩhĩri gĩa ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ, we akĩĩranĩra gũtigĩrĩra nĩ agakinyanĩria ciĩranĩro ciake ciothe kũrĩ mũingĩ. Shida ya mabarabara, kuna shida ya maji, kuna shida ya stima. Haya yote tunataka kutatua. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Injinia kaunti ya Nyandarua, Mmatuura wa Kugena.